Thigũkũ ya 28 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2022 mũthenya nĩ wetatũ na ngakĩhoka atĩ nĩ wambĩrĩirie mũthenya waku oro wega. Tũraikiuga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhurũka kana nĩ holiday, tũgĩthiĩ na mbere na kwendithĩria aithĩramu othe thigũkũ njega. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩkũnjĩro gitũ kĩa mohoro ma thaa ici, na maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. والله سريع الحساب. Aithĩramu thĩ yothe gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha. Aikari a Ngong arĩa maikaraga barabara-inĩ ya Maathai kuga nĩ makũrũrũngana nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũthũka. Mbĩtĩka cia mũbira gonya wa arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 20 nĩ igakorwo igĩthakĩrwo bũrũri-inĩ mweri ũkĩte. Ngũririkanie no ũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ kũgerera kũrĩa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, kũrĩa mwena wa YouTube nĩ at Muthingi TV, kũrĩa mwena wa Facebook nakuo nĩ kwa Muthingi TV, kana kũrĩa page-inĩ yakwa ya Waitherero wa Njoroge. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ makiri ma arũmĩrĩri a ndini ya gĩithĩramu kuma kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra na gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria arĩa matehotete. Arũmĩrĩri aya na arĩa magomanĩte mũthigiti-inĩ ũmwe nĩ morĩtie mũingĩ ndũgetigĩre gũkorwo ũkĩgayanio nĩ ateti, nao atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ nĩ morĩtio gũkorwo ũkĩnyitana nĩguo mũingĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra ũthii wa na mbere. الأولى صحف إبراهيم وموسى. Ndio siku ya kuwakumbuka. Utaona male chinje kwenye siku hii, kuchinja kwenye siku hii, malengo makubwa na shabaha ni nyama wapelekewe wale ambao kwamba hawawezi kuifikia nyama. Ndio nikasema kwenye hotuba yangu, tuchinjeni na mapema ili tuwapelekeeni nyama wakati unaostahiki. Umma wa Uislamu, umoja wao katika hii dunia na kushikana, kushika kizazi katika siku hii njema ya kuchinja, wasaidiane, wawasaidie maskini, mafukara, wasiojiweza, watembelee wagonjwa, watembelee maiti walioko makaburini, waombee dua. Na ni siku njema ya furaha, watu wafurahi, familia, tushikane kwa umoja. Mungu atupe nguvu, atupe afya, tuwe pamoja katika hii dunia inshallah. يصلى الضالين ثم أفعلوا من خير. Tigana na icio tũgathiĩ na mbere na kwendithĩria araita aitũ akuma kũrĩa ũguo ndini-inĩ ya gĩithĩramu thigũkũ njega. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoretie mũcemanio wa kanjũ ya amĩnĩsta, kũrĩa kanjũ ĩno ĩhetũkĩire kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mbia iria citarĩ ndĩhe igereria-inĩ na kwaga kũnyihĩra birioni 481 cia thirikari nene, nacio cia kaunti birioni 159.9. Na kamĩtĩ ĩno ya mwanya ĩgũkuruhania amemba kuma honge ngũrani na ĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũheana riboti kũrĩ mũnene wa kĩgĩna wa kanjũ ya mĩnĩsta nĩwe ũĩkaine ta Njũgũna Ndung'u. Give us wisdom, grant us understanding, grant us understanding, give us knowledge so that we can do that which is good for our country. Thank you very much. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩthiĩre barabara-inĩ ya Masai Silanga nĩ ĩrũgamire kwa ihinda rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa aikari a kũrĩa mwena wa Ngong marũrũnganire gũtetia gũthũka gwa barabara ĩno, na arũgamĩrĩri aya mahingire barabara na mahiga mena ibandĩko makiugagĩrĩria na nĩmonetio nĩ barabara ĩno, makauga barabara ĩthũkĩte kwa ihinda iraya, na ũguo nĩ marũrũnganĩte makiuga marenda magĩkorwo magĩkĩrĩrwo lami kuona nĩ marathĩnĩka mũno makĩria. Tuĩte surveyor moke maramie barabara ĩno, tondũ hĩndĩ ĩyo twerĩtwo nĩ gũkũgĩa tũgũkĩrwo rami, tũtikoragwo twĩna thĩna wa barabara at all, kuga atĩ tũtigekĩrĩrwo kĩrĩa, no rĩu nĩ tũratũheagwo empty promises all the time, tũkerwo ĩhĩ barabara ĩno nĩ gwĩkĩrwo rami, barabara ĩno nĩ gwĩkĩrwo nĩ gwĩkwo atĩa. Rĩu harĩ mũndũ ũrokire haha aratwĩkĩra tĩri, atwĩkĩra tĩri, rĩrĩa kwaurire mbura tiathire cukuru, andũ matindire gũkũ barabara, ngari barabara ĩno yarĩ na ngari ta makĩria ma 30. Thiĩ na mbere na ici ciĩgĩmaine na wega wa barabara nĩ atĩ arĩa manyitaga itemi rũhonge rwa ũkui mwena wa Naikuru nĩ matetetie mũbango rwa rũhonge rwa ũkui bũrũri-inĩ nĩruo NTSA rwa kũgeria na kũigĩrĩra kabirũ atwarithia a matatũ, na mekwaragia mũcemanio-inĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa moririe rũhonge rwa NTSA kũrutithania wĩra na ene matatũ nĩguo gũkorwo makĩrutũrũra mĩkora ĩrĩa ĩhithĩte rũhonge-inĩ rũrũ na kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na kweheria ngari iria itabatiĩ gũkorwo irĩ barabara-inĩ, makiuga nĩ itũmi imwe iria icũngĩrĩirie mĩtino ĩkorwo ĩkĩingĩha thĩinĩ wa mabarabara. Shida upande wa madriver, lakini tunataka tufanye training. Ile training tunashikana na some investors ya kuona vile tutasaidia madereva wakuwe trained very well. Mambo ya road safety tunaomba kitu kimoja, tukue waangalifu kwa barabara hali kuwa tuko na shida na corruption. When corruption comes, polisi anachukua pesa, and then ikifika pale unapata dereva ama mwenye gari ndio na anashikwa. Sako tunataka kila sako ikuwe na uniform, sababu hatutaki hao watu wanaitwa konde kushinda wakitusumbua. Na tunataka polisi na county ichukue hiyo jukumu ya kushika mtu anaitwa konde. Ile deficiency ya madereva yetu sio kuendesha kwa steering. Ile curriculum wangetengeneza ni watengeneza curriculum ambayo itahusisha ya defensive driving, mambo ya kuhudumia abiria wakati ajali imetokea. Unaona? Tukemee mambo ya drug abuse, mambo ya pombe, mambo ya excess na mechanical. Hiyo ni curriculum ambayo iko na lot of deficiencies, na hata wataifanya na tutakubali wafanye kwa sababu watatumia kivua waifanye. Lakini kama hawajakuja wa involve stakeholders wenye wanaelewa latest ni nini ama deficiency ile iko na madereva wetu ni nini, hakuna mahali wataenda. Tigana na icio ciĩgĩmaine na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩ atĩ arĩmi makĩria ma 2,000 a gĩcigo mbunge kĩa rũgongo rwa Kĩio gũkũ nĩ kaũntĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ magunĩkĩte na mĩũngũrio ya mĩtĩ ya kũhanda, na nĩ mĩtĩ 20,000 na makorirwo makĩheo nĩ thirikari ya kaũntĩ ĩno, na minista wa ũrĩmi thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno nĩwe Jason Ragat nĩaigĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie makĩria thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ya Elgeyo Marakwet. We will be taking our conservation matter seriously, and we will not relent in ensuring that Elgeyo Marakwet is back to its lost glory of going back to position 2 nationally and even position 1. And today we've started as Department of Water, Environment and Climate Change. We've gone back to now distribution. Last week we did a beneficiary identification in Elgeyo, I mean in Kamarin ward. That is about 20,000 seedlings avocado has variety, and today we went back to now distribution of the same seedlings to the beneficiaries, and we know, and we've already taken our residents through a very rigorous process of how to take care of the same avocados, so that like we can realize the benefits at the end of 2, 2.5, 3 years as Elgeyo Marakwet, and at the same time addressing the environmental the conservation agenda in Elgeyo Marakwet. Committed, and Elgeyo Marakwet committed to 60 million trees in 5 years, and that tells you that once we do that, we will go back to about 38-39% of the tree cover, about maybe position 2 again nationally, going back from position 5 currently that we are at 29.95%. So, and the reason why we did avocado today is because of the weather conditions of Kamarin ward favors avocado, and that is the reason why we decided to do avocado here. Wakati huu ni kwamba hizi saidia sana kwa mambo ya economy, uchumi, kwa vile ni vitu yenye siko tunaweza panda kwa vile tuko mashamba ni available. Riboti ĩyo ĩgĩmaine na arĩmi gũkorwo makĩgunĩka na mĩtĩ ya kũhanda kuma kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhe kahinda okorwo ngĩrikĩria nĩ wakorwo ũgĩthiĩ haraya ndacokereria tũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa bũrũri witũ wĩikairie. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Ũmatho ĩrĩa tũrĩkũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema, naniĩ ngĩkũrehera ngetwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Ngĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati. Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩkoragwo gĩgũka Aramithi kana Wakana thaa 8. Ũgakoragwo na niĩ nĩguo ngũbundithie maingĩ ũhoro wa ũrĩmi wa irio, ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia tekinoronjĩ nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Gatũndũ, nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ Mũrĩmi Mũramati. Ĩ hihi nĩũĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoya kĩhoto kĩoneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Ũguo niĩ ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3569 o buti mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana ũtwandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Twakorwo tugicokereria oro ringi mwiroreri wa Muthingi TV, angikorwo ni hingo urahingurira karabiceni gaku wiigue wi mucii na kwaraniria nani kwira kuria mwena wa YouTube at Muthingi TV, kuria mwena wa Facebook ni kwa Muthingi TV, kana kuria page-inĩ yakwa ya Waitherero wa Njoroge. Tugithie na mbere ni ati airĩtu matanyihĩire 5,000 nĩ magunĩkĩte na taurũ cia ũtheru, gĩthomo kĩgemaine na kũgimara kwa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na ũhoti wa gũthera, na nĩ makorirwo magĩteithĩrĩrio na kũrĩa kũhetũkĩra ũnyitanĩri wa wabici ya First Lady kũhetũkĩra rũhonge rwa Mama Doing Good and Protocol Gamble. Taurũ cia mbere ciheanirwo thingira-inĩ wa Iregi gatagatĩ ka John Chuma arĩ we nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Mama na mũndũ Kariuki ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia gĩthirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya Irathĩro. Program is covered under the Always Keeping Girls in School program that has reached over 10 million girls across the country since its inception. And to just say it helps, the objective of the program is to make sure that whenever we go to our girls, our vulnerable girls, that we are able to give them packs and pads and puberty education, so that pads is one of the least problems that they need to have. Right? And so far, what have we seen that this program has managed to do? We've managed to see increased transition rates. We've managed to see better engagement in class. And then also, since we are engaging our boys, there's less stigmatization. Partnership between Mama Doing Good and also P&G is actually going to assist the women of this country, and more so the children, especially who are actually in primary school and secondary school. We know we have across the country we have about 17 million learners, and out of that about 8 million are actually girls. And out of that 8 million, I'm sure a big percentage is actually they probably have a problem when it reaches a point where they need to use the dignity packs. You know, their brothers standing together for their sisters. So I'm looking forward to this engagement, and I want to believe that working together, we'll be able to reach many more girls in far-flung areas for the better of our students. I know in future we shall be able to have a strong and very cohesive society, and also have women who are going to actually build this nation. Tugagicokeria ngatho wabici ya First Lady nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩhete airĩtu tauro cia ũtheru. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ cukuru wa airĩtu wa St Mary's kuma kũrĩa kaũntĩ ya Kakamega nĩ ũkũngũĩire mĩaka 50 kuma rĩrĩa cukuru ũyũ wakorirwo ũkĩambĩrĩrio, na mũnene wa cukuru ũyũ nĩwe ũĩkaine ta Esther Akiso nĩaugĩte gĩtũmi kĩnene kĩa wambĩrĩrio wa cukuru ĩno yarĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya mwana wa mũirĩtu nĩguo makorwo marĩ andũ mena ngumo thĩinĩ wa bũrũri. Nĩongereire na kuga cukuru ĩno ũkoragwo rungu rwa kanitha wa Catholic na nĩkĩo ũkoragwo ũrũngĩte mĩtugo yaguo wega. Today we are celebrating our 50th anniversary since our school was initiated. We want to thank God for this school. As our slogan goes, our gallant walk from humble beginnings to excellence. The school began with 23 girls, then a day school. Later on, they brought girls to stay. And so that was our journey. Since the school was initiated, number one, because it was meant to give a girl child of this area an education, we have produced many women of excellence out there. Then secondly, being an extra county school, we are proud that we have been able to nurture and educate girls from all over the nation. Being a Catholic-sponsored school, we are happy. The bishop has given us a chaplain who journeys with the girls through their spiritual. Na tugitigana na icio cia ũkũngũĩri wa thukuru wa St Mary's nĩ atĩ kanitha mwerũ wa ACK kuma kaũntĩ ya Kisii nĩ ũcagũrĩte mũthikabu John Omangi gũtongoria akristo a kanitha ũyũ. Atongoria a kanitha ngũrani cia ACK nĩ morĩtie akristo gũkorwo makĩigithia thayũ nĩguo gũkorwo na ũthii wa na mbere kanitha na thĩinĩ wa bũrũri. Today we have elected our first bishop of the diocese, Bishop Omangi, and we thank God because the Lord has worked with us from the beginning until now. We have finished the process, and tunaendelea kuwahimiza watu wetu, let's keep the peace of the Lord that is in the church, the peace of the Lord that Christ left us as a people of Abagusi, and also the country at large. Let's keep the peace of God, and then let's work with our brothers in all the other counties, because unity of purpose even in the country is a good thing. Ndio tuweze kupata maendeleo. Siku hii ni siku kuu ya furaha ambayo Mungu amefanya na ameongea kwa sauti yake kwa kutuchagua sisi ili tukaweze kuwahudumia. Tunakuja kwenu kwa unyenyekevu, na mimi kama mchungaji nakubali kuteuliwa huku kuwa askofu wa diocese hapa Southern Nyanza kama askofu wa kwanza na familia yangu. Nawashukuru sana Wakristo kwa maombi ambayo mumekuwa mkiniombea. Nashukuru pia the Electoral College na wote ambao wamekuwa wakifikiria habari hii ya hapa Southern Nyanza kwa kutuweka katika maombi, na siku hii imeweza kufaulu. Pia namshukuru ndugu yangu Reverend Richard ambaye alijitokeza ili tukaweze kung'ang'ania kiti hiki. Tumefanya hiyo kwa njia ya amani mpaka wakati huu ambapo Bwana amehamua. Today na vice wa synod.